Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kĩrekei tũmwambararie tũmũhũrĩre rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa gũtwĩta, tondũ atwĩtĩte ithuothe tũke nyũmba-inĩ yake ũmũthĩ nĩgetha tũrathime, na nĩ ndamũnyita ũgeni mũigue mwĩ handũ harĩa hega harĩa Mwathani atwĩtĩte nĩgetha tũhe kĩrathimo gĩake. Era ũcio mũrigainie no mũgeithie, no mũhe smile, ũmwĩre Mwathani nĩ egũkũrathima. Ĩni ndũkae kũmakio nĩ ũndũ ona ũmwe, tondũ Jesũ egũkũ. Amen, amen, amen. Jesũ egũkũ na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Rekei tũhoe, rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, nĩ wega nĩ ũndũ we nĩwe ũtwĩtĩte, no twĩtĩte wĩna gĩtũmi na ithuĩ nĩgetha ũtũrathime. Ngai wendete tũgĩe na ngwatanĩro nawe, na nĩkĩo ũgire Mwathani handũ hagathondekwo harĩa andũ aku marĩũnganaga nĩgetha ũgoka ho ũkamarathima. Rĩu ithuĩ tũkĩte ũmũthĩ Mwathani, tũkĩte tũkĩenda kũrathimwo nĩwe, tũkĩte kũiguĩrwo tha nĩwe, tũkĩte kũhonio ngoro, tũkĩte Mwathani kũhonio na mĩĩrĩ. Amwe aitũ Ngai tũkĩte ona gũgũcokeria ngatho, tũkĩte Mwathani tũkiuga we nĩwe Ngai witũ. Ngĩiharũrũke rĩu hamwe na ithuĩ nĩgetha Ngai ũtũrathime na wĩke kwenda gwaku gatagatĩ-inĩ gaka. Ngai nĩtwetia presence ya Roho Mũtheru nĩgetha ũthamake thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno, na wĩtĩkĩre Mwathani gũtũtuga na ũtugi waku wa igũrũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa ritũ rĩkũrũ 1662 karatathi ka mbere, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Igongona cia Ngai nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku, ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkahera. We Ngai ndangĩmĩira. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩra mehia maitũ maingĩ na maganu maitũ tũmoimbũrage na tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩirwo tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, nĩ twagĩrĩirwo twĩkage ũguo makĩria rĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ mega marĩa tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno tũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa matũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kwĩtia twĩtĩtie njĩra yaku tũgatura cambũri ciũrĩte, nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, nĩ twĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ iria nyamarĩku, Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio, nĩwe ũkiragĩra na akeherie mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe ũhoro Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru
ona mitheru nigetha matuko maitu mathira tukona gukena gutagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Ithe witu wi iguru, ritwa riaku ni riamurwo, thamaki waku uke, uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru. Tuhe umutheri ucio gutwigana na utwere mehia maitu o ta twigiraga matwihagia, ndugatware magerio-ini no kuhonokia utonokagia ũru-ini, ni undu thamaki ni waku, ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. kwaya ukai mugoce Ngai na rwimbo. Going
That was great choir. May the Lord bless you. Mwathani agocwo. Nĩ tũgũthoma ithomo kuma ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere mũrango wa 29 mũhari wa mbere nginya wa 6. Maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere mũrango wa 29 verse 1 to 6. Namba cia kuona na ihenya 516 516. Okay, tuthome. Ningĩ Daudi ũcio mũthamaki agĩkĩra kĩrĩndĩ gĩothe kĩũnganĩte atĩrĩ, Suleimani mũrũ wakwa ũyũ ũthurĩtwo nĩ Ngai akĩrĩ o mũnyinyi na nĩ mwĩthĩ, naguo wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ mũnene, nĩgũkorwo nyũmba ĩyo ya ũnene ti mũndũ wa gũkũ thĩ ũgwakĩrwo tiga o Jehova Ngai. Na rĩu niĩ nĩnjigithĩtie indo na hinya wakwa wothe nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo ya Ngai wakwa. Ndaigithia thahabu ya gũthondekwo indo cia thahabu, ona betha ya gũthondekwo indo cia betha, ona gĩcango gĩa gũthondekwo indo cia gĩcango, ona kĩgera gĩa gũthondekwo indo cia igera, ona mĩtĩ ya gũthondekwo indo cia mĩtĩ, na tũhiga tũrĩa twĩtagwo onigithi, na tũhiga tũrĩa tũthecagĩrĩrio indo-inĩ, na tũhiga twa kũgemia nyũmba ĩyo natuo, ona twa rangi wa mĩthemba mĩingĩ, na mĩthemba mĩingĩ ya tũhiga tũngĩ twa goro, ona mahiga maingĩ mũno ma nyaigĩ ya mĩthemba mwega. Ona ningĩ makĩria tondũ wa ũrĩa ngoro yakwa ĩkenagĩra mũno nyũmba ya Ngai wakwa-rĩ, kuona atĩ ndĩna mũthithũ wakwa kĩũmbe wa thahabu ona betha, nĩ ngũheana nĩ ũndũ wa nyũmba ya Ngai wakwa, nyongerere indo ciothe iria njigithĩtie nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo theru. Naguo mũthithũ ũcio nĩ wa taranda 3,000 cia thahabu, o thahabu ĩrĩa ya Ofiru, ona taranda 7,000 cia betha ĩrĩa ĩthondeketwo igatherio wega mũno. Icio-rĩ, nĩ ngũciheana cia kũhumba thingo cia nyũmba icio. Ningĩ thahabu ĩyo ĩthondeke indo cia thahabu, ona betha ĩthondeke indo cia betha, nĩ ũndũ wa wĩra wa mĩthemba yothe ũrĩa ũkarutwo na moko ma abundi. Rĩu-rĩ, nĩ ũgũkĩamũra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ harĩ Jehova ũrute indo na ũndũ wa kwĩyendera na ngoro yake. Hĩndĩ ĩyo anene a nyũmba cia maithe, ona anene a mĩhĩrĩga ya Israeli, ona anene arĩa mathaga andũ ngiri o ngiri, ona igana o igana ita-inĩ, hamwe na athani arĩa maroraga wĩra ũrĩa warutagĩrwo mũthamaki, makĩruta indo na ũndũ wa kwĩyendera na ngoro ciao. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Kanitha rekei tũrũgame na igũrũ tũrore mũtharaba wa Kristo nĩgetha tuge na tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, waigĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkwacithia arĩa memona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ Na ikare na ngoro yaku. nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũnokio waku. Mwathani rathima athani aitũ. Ageria nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Umbĩra na ũthingu ndungata ciaku, na ũkenie andũ aku athure.
Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Na ndũkarute roho waku mũtheru kũrĩ ithuĩ. Ahoya hoyaga harĩ Mwathani. Ahoya hoyaga harĩ Mwathani. Donye hariwe, donye hariwe, ukanilete. Nĩtũkũigua ihoya rĩa mũthenya rĩrĩa rĩkuoneka thĩinĩ wa page 484 mabuku-inĩ maitũ ma mahoya. Ithe witũ mũtũũra muoyo, tũhingĩrie twagũthaitha atĩ ahunjia a ũhoro mwega matuĩke atũmwo a ma na thingu, makĩruta wĩra ũrĩa ũmatũmĩte gũkũ thĩ, nĩgetha arĩa othe marĩiguaga ndũmĩrĩri ya igũrũ ya injiri magucagĩrĩrio kũrĩ we, nacio ciĩko ciao cionanagie wĩtĩkio wao, ningĩ mahĩmbĩrie hinya ũrĩa ũikaranagia na ũhonokio, o nginya mahotage kũringa ciama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Amen. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ wake. Tũhoe itwĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũkĩmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku tuanaine na wĩra wa ũkombo na nini, Tũgitĩra ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, hĩndĩ ĩrĩa tũkũgitĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkua aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũthiĩ na mbere kũhoya nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhe wega wake twĩ hamwe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũũrĩte watũkinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ, kana tũkinya ũgwati-inĩ ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekũhota ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera njarĩa kĩndũ kahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera njarĩa kĩndũ kahĩtũke. Ngũria Ambũgua tũhoithie nĩ ũndũ wa kanitha wa Kristo, ona tũhoithie nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, nĩgetha Ngai aroũrathima na wĩke maũndũ ma tha. Ayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ rũriũkio waku. Ayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ rũriũkio waku. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩtuoka mbere yaku rũcinĩ gũkwĩra wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Nĩ kũhera tũrahera mehia ona mahĩtia marĩa ũngĩkorwo tuonete namo mahinda-inĩ maya ma rũcinĩ, na nĩgetha maũndũ marĩa tũgũkũhoya mũthamaki mwega matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ wega Ngai witũ nĩ tuonete guoko gwaku, nĩ tondũ ona gũkoma na kwarahũrwo ũndũ ũcio tũtirawoya tarĩ o ũguo, nĩ tondũ tũrakomire tũrĩ aingĩ na tiguo tũngĩrire. Kũrĩ amwe Ngai witũ tũrakomete nao na ndagĩka ĩno matirĩ ho.
kuri amwe nao mokerire na mathi mathibitari matekuigua mĩĩrĩ yao wega no ithuĩ Ngai witũ hatirĩ ũndũ tũngĩrũgamia tũgwĩkĩte nĩgetha tũkorwo twĩho no nĩ ũndũ wa tha ciaku mũthamaki mwega na wendo waku tugakorwo twĩho na tũgoka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku tũke tũgũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte ona tũkũhoe marĩa matũbatarĩtie nĩ tũgĩũkĩte haha Ngai witũ gũkwĩra nĩ wagĩrĩire mahinda-inĩ me mothe nĩ tũkuonete igũrũ rĩa mĩciĩ itũ kanitha witũ mũthamaki mwega ona rĩu no tũrakwĩra Ngai witũ thiĩ na mbere na gũtwĩka wega ũthiĩ na mbere na gũtũrathima mũthamaki mwega nĩ tũkuonete Ngai witũ na no tũrathiĩ tũgĩkuonaga mũthamaki mwega kũringana na maũndũ marĩa mekuo mũthamaki mwega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ ndũriganĩirwo nĩ ithuĩ ona hatirĩ hĩndĩ ũkariganĩrwo nĩ ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũthiĩte ũgĩtũnyitaga guoko ũgatwĩka wega ũgatũrathima ũgatũhe mbura mũthamaki mwega tũkona kĩndũ tũngĩrĩa Ngai witũ ona tũngĩnyua ona warĩa matarĩ na handũ mangĩruta Ngai witũ makona ha kũgũra ona kĩna raithi nĩkĩo nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgakwĩra wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru thiĩ na mbere na gũtwĩka wega mũthamaki mwega rathima bũrũri witũ mũthamaki mwega na ũthiĩ ũkĩwĩkaga wega nĩ tũrakaya mũno Ngai witũ no rwĩmbo rũrũ rwa gũkaya nĩ tũrenda kũrũgarũra rũtuĩke Ngai witũ rwa ũgoci nĩ tondũ Ngai witũ na marĩa maragwetwo timo Ngai witũ marathiĩ na mbere makĩhanaga ũgatuĩka nĩ gũkura Elonino no ũgatuĩka wa gũtũhe mbura ĩrĩa yagĩrĩire mũthamaki mwega na rĩu noguo tũrathiĩ tũgĩkũhoyaga mũthamaki mwega ũtwĩke wega kĩrĩa ũrona gĩtwagĩrĩire mũthamaki ũthiĩ ũgĩtũheaga ona riũa rĩrĩa rĩkuo mũthamaki mwega we nĩ ũrariona na nĩ ũĩ gĩtũmi kĩarĩo nĩkĩo nĩ tũragĩgwĩta na tũgakwĩra wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru nĩ wega Ngai witũ karirikana president witũ na andũ arĩa othe mathanaga nao mũthamaki mwega meke wega Ngai witũ magĩtwatha ũkoragwo wĩ hamwe nao nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ onao nĩ andũ na nĩ mahĩtagia thiĩ ũkĩmekaga wega na harĩa wona mategwĩka wega mũthamaki mwega ũgatuĩka wa kũmarekera na nĩgetha bũrũri ũyũ witũ ũthiĩ na mbere nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũkũmeka wega na nĩ ũgũtuĩka wa kũmarathima nĩ wega ona kanitha witũ nĩ tũraũneana na kũrĩ we mũthamaki mwega tũkaneana mũtungatĩri witũ Ngai witũ ũrĩa wĩrutagĩra mũno Ngai witũ na nĩgetha kanitha ũyũ ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere mwĩke wega no mũrathimage na bamĩrĩ yake magĩtũtungata nĩ tondũ mũthamaki mwega gũtungata andũ nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno no nĩ ũmaheaga Ngai witũ wega waku wa na igũrũ na nĩgetha mahote gũtungata kĩrĩndĩ nĩ wega Ngai witũ kĩmwĩkage wega ona ithuĩ twĩkage wega mahinda mothe rĩrĩa tũroka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku maũndũ marĩa maharĩrio thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai witũ ũgatuĩka wa gũtũhingĩria nĩ wega ona maũndũ marĩa mothe me mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ ona matukũ mangĩ me thutha na mũno mũthamaki tũkahoera mũthenya wa mweri 12 ũrĩa tũrenda ũkeyonania nĩ ũndũ wa wĩra wa gwaka kanitha ũyũ waku na twĩ Ngai witũ kĩrĩa twakũhoya nĩ ũgatũhe na twĩna wĩtĩkio na mana ti itherũ atĩ maũndũ mothe marĩa mabangĩtwo nĩ ũndũ wa mweri 12 nĩ ũgakorwo wĩ hamwe na ithuĩ gĩtuoe Ngai witũ guoko-inĩ kũu gwaku indo iria ciothe mũthamaki mwega irabatarana nĩ njũĩ nĩ ũgũtũhe nĩ tondũ thito yaku ĩ indo nyingĩ na hatirĩ kĩndũ ĩtarĩ na kĩrĩa twakũhoya mũthamaki nĩ ũtũheaga kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania nĩ njũĩ nĩ ũgatũhe nĩ wega Ngai witũ ona mĩciĩ itũ Ngai witũ ĩyo tũtigire nĩ tũrakũhoera Ngai witũ ũtuĩke wa kũmĩteithia Ngai witũ ũmũhe thayũ kũrĩa gũtarĩ na thayũ Ngai witũ ũkĩũheane thayũ tondũ we nĩ mũheani wa thayũ ũrĩa Ngai witũ ũtangĩgerereka ũrĩa ũhana nĩ wega Ngai witũ ũtũrathimĩre ciana citũ mũthamaki mwega meke wega o marathimage mahinda-inĩ me mothe ona arĩa manyuaga tũtũraga tũinaga atĩ nĩ maranyua mũthamaki mwega rwĩmbo rũrũ Ngai witũ rwa kũnyua rũtuĩke rwa gũthira na tũcoke kũina rwĩmbo rwa kĩrathimo nĩ wega tondũ nĩ ũkũmeka wega na tondũ waigire ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ mũthamaki mwega ũthamaki ũyũ no makawona tondũ we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai mahinda-inĩ me mothe nĩ tũragĩgwĩta Ngai witũ twarane na ithuĩ mahinda marĩa tũgũikara thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ na rĩrĩa tũrĩrĩkĩrie no tũrĩkĩura wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku tũheana twacokia ngatho
ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Mugeithia muriega na ndi mwega naitwa ni Kenneth Kamau. Ndarugama haha kwanirira uhiki wa Mr. James Komu Gicohi wa mundu witagwo Henry Gicohi makihikithanio na Miss Cynthia Wambui Kamau wa Charles Kamau Githii. Ni undu woguo hagiko hena mundu kana kindu kana undu uria ungigiria andu eri manyitithanio ni ihinda ria kuuge. Okorwo gutire riu nirio rianirira ria mbere uhiki uyu ni ugakorwo wikuo guku kanitha-ini wa ACK St John's Mwimuto Juma ya mweri 18 mweri utwerekeire mwaka uyu thaa 4. Thank you. Itura ria Jathaini. Jathaini Cell Group. Muine rwimbo. Wareganie matu-inĩ no kana nĩgũ kuruma gũthiĩ na magũrũ nĩgũmũkani matu-inĩ no kana nĩgũ kuruma gũthiĩ na Matu
maine rũhĩ rwega, maina wega. Nĩ ngũria bahasha cia tithe no iheanwo, tondũ twarĩkia ũũ ndĩrenda twĩke, nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa arĩa mena tithe. Na kahinda gaka nĩ ũndũ wa Sunday ĩrĩa yathirire nĩ twahoire nĩ ũndũ wa ciana citũ iria ciĩ candidates. Na nĩ tũramahoera, nĩ ngũhopu nĩ tũrathiĩ tũkĩmahoyagĩra nĩgetha Ngai athiĩ na mbere kũmahe favor na mehererie kĩeha kana guoya. Na rĩu niĩ ta mũtungatĩri wao ndĩmũrũgamĩrĩire inyuĩ mwĩ kanitha, nĩ ndĩrenda kũmahe success cards, na nĩ heire amwe Gĩthũngũ-inĩ, Gĩthweri-inĩ, ona ciana nyingĩ success card ĩno. Na ĩno nĩyo success ĩrĩa ndĩramahe nĩgetha success. Ĩyo nĩ mbica ya mũtungatĩri na success, na tũrauga success wishes Reverend Jane Njoroge Vicar, ACK St. John's Mwemuto, wishing you all the best for your exams. You can do it. Na nĩ tũmahete Isaiah 41:10 ĩrĩa rauga, so do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with with my righteous hand. Na haha hena date na rĩtwa rĩa mwana rĩandĩkwo haha, na mũndũ a make sure nĩ akobia writing yakwa wandĩke nayo, tondũ nĩ niĩ ndĩraheana kandi. Kwoguo ũkĩandĩkĩra mwana ũkobia writing ĩno yakwa ĩ haha nĩgetha one nĩ ma nĩ niĩ ndandĩka. Na ngacoka ngauga, on my own behalf and that of the ACK St. John's Mwemuto, I wish you success in your forthcoming exams. I'm extremely proud of your desire to learn. You're almost at the finishing line. Keep your momentum and finish strong. I'm rooting for you. I'm cheering on you, and I'm sure you will succeed. Aciari arĩa mena ciana ciao candidates, na ndagakorwo nĩ ũrĩa aheire thĩinĩ wa Sunday school kana Gĩthweri-inĩ kana Gĩthũngũ-inĩ. Kaingĩ arĩa megũkũ na mena ciana ciao ta icio moke ndĩmahere certificate ĩno ya wishes. Tuesday rũcinĩ acio maga 1 hour with God rũcinĩ haha, tondũ ti warira ũramũhenenie
koguo mugoka haha thaa ĩmwe mukorwo haha. Praise the Lord. Ngai mwene hinya wothe, ciana ici tũrathiĩ na mbere kuga niwe watuheire no hotani nĩ witũ Ngai, nĩ tondũ ugĩte we are more than conquerors. Na koguo Mwathani tũrathiĩ na mbere kũmahoera ũhotani, tũgathiĩ na mbere kũmahoera boldness, na tũkahoya Ngai atĩ ũmahe kĩririkano kĩiganu nigetha meke kĩgeranio gĩkĩ na maume very successful, na nĩ tũkagoca rĩtwa rĩaku Mwathani watwĩka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Muno. Okay. So tithe nĩ tũheo rwĩmbo kwaya, tũhei rwĩmbo rwa kũruta tithe. Gĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ ngona njata mweri na othe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku, ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene, ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra Ngai mwene hinya wothe, tũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩwe mũrathimani, no tũrathimaga o torĩa ũkwenda Ngai, na nĩ ũtwĩraga Ithe witũ wa igũrũ watũhe tũtungate motungata marĩa ũtũhete, na ningĩ Mwathani tũmenye atĩ nĩ ũtwĩtĩte tũtungate nyũmba yaku, no kauga Mwathani tũkarehe gĩcunjĩ gĩa 10, no kauga Mwathani atĩ twakũrehere nawe nĩ ũrĩtũgegagia na mawĩko maku, ũgĩtũhingũrĩra mĩrango ya igũrũ na ndirica cia igũrũ nigetha irathimo itũharũrũkĩre mũno. Na koguo Mwathani twambararia ndungata ici ciaku kũrĩ we, aya Mwathani mokĩte gũkũrutĩra gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10, Mwathani mokĩte magĩgũteithagia makiugaga atĩ nĩ moĩ we nĩwe ũtũheaga ciothe, na koguo Ngai twahoya wamũkĩre gĩcunjĩ gĩkĩ, na ningĩ Mwathani ũmarathime na irathimo ciaku cia igũrũ, no makũmĩre cianangi ona memenyi, ũmahithe Mwathani ngoma ndakae kũmakinyĩra, na ningĩ ũmambararie ũmarathime na irathimo ciaku nyingĩ o nginya citĩkagĩrĩre, nigetha nao mathiĩ na mbere o magĩgũtungatagĩra o makĩria nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Amen. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku, thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, akwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku, thengio Ngai, thengio Ngai. Nĩ tũrĩ nao mena birthday ũmũthĩ na anniversary. Do we have them? Mũthĩ mũtirenda tũine happy birthday? Okay, thank you. Nĩ kũrĩ na group mareharĩirie nigetha moke ũmũthĩ ma celebrate one of their own. Koguo rĩu Mothers Union, karibuni, karibu sana, wakati ni wenu. Kamera. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Turenda gũ celebrate mutumia umwe wa murirwo. Mwaka ũyũ ndiratwarire mutumia umwe tu takara,
na ararĩ wa English service na nĩokire nĩgetha amũkĩrwo gũkũ nĩ mũtungatĩri tondũ Kenya mbende maiguithie na nĩgetha tũratwarire mũtumia ũmwe wa English service na rĩu nĩ tũramwamũkĩra na nĩtweranire nĩtũgũka kũmwamũkĩra gũkũ tondũ English service nĩ itũ, Kiswahili service nĩ kanitha ũmwe wĩ wothe, githĩ itiguo? Nĩtweranĩte tũke na matega na mũtungatĩri kũrĩ amwe manjĩrire atĩ nĩmariganĩirwo no mena kabeca ga kũgũra, koguo no tũkũigĩrwo gakabu haha. Rose, welcome, karibu. Oh, niwe ndatwarire kũrĩa twathiĩte kũ? Tulienda wapi? Karibu. Nilikupeleka wapi? Hata yeye amesahau pahali tulienda. Twathiĩte kwa siku. Kereita, we went to Kereita. Niwe twatwarire Kereita na nĩtwathiĩte tũrĩ arĩa twamũtwarĩte. No mũthĩ tũrenda amũkĩrwo nĩ atumia mwamũre no tarĩ mwamũre. Koguo tũigĩrwo gakabu haha, ũrĩa wĩna matega oke tũrehe matega na ũrĩa ũtanagĩũka na moriganĩirwo nĩ kũgũra nĩtũgũthiĩ kũgũra na nĩgetha matuĩke magũgĩtũteithia. Mũtungatĩri, Give her to greet us so that we hear whether she talks also. Karibu. Welcome. Asante. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Rose Wamalwa. Mimi nashiriki katika English service. Asubuhi ya leo nimeokoka. Bwana ni mwokozi wa maisha yangu. Nimezidi kumtegemea kwa kila kitu na hata saa hizi nikisimama hapa mbele yenu kama mmoja wa Mothers Union namshukuru sana kwa sababu ni yeye amenisaidia kutembea hii njia ya Mothers Union, na naomba nikianza kazi ya hii Mothers Union niwe naye, so mzidi kutuombea. Asante. Asante. Tunaweza sasa kuleta ile kuleta hii matega na mkuja ndio tutaimba wimbo moja sisi zote, kila mama. Kama we ni mama, hata kama ulioleka jana usiku, we ni mama na mama ni mama. Tumia ngoria mwenako ndena ndomereri yanyu ndemuhe iheo cianyu ngoria mwĩiraga ndeke ngoria mwĩhũthagia ndeke na nĩguo tũrĩa twamũra tumia nĩ amaga mbere kũmenya atĩ Jesũ ndarĩ mungu-inĩ githĩ ndithuĩ atumia tumia twendere ngoria mwĩiraga ndeke ngoria mwĩhũthagia ndeke na nĩguo tũrĩa twamũra tumia twendere. Ona inyuĩ atumia ciake mũikarĩte thĩ mũke nĩgetha tũine rwĩmbo na nĩgetha akĩmenye nĩ amũkĩrwo nĩ atumia othe, mwamũre no tarĩ mwamũre. Elohimu nĩ ngũkũinĩra hamwe na
uyu ungi ni gukwamuranwo murehe maritwa mwanyu twambiririe guthoma tutikanagitware umwe tu. Now you will be a representative to English service. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wake, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Baba Mwenyezi Mungu, twainua huu mtumishi wako Rose kwako. Ni asanti kwa maana unamjua Rose na ulimuita kwa jina. Na Baba, umeweka wakfu ndani yake ya kukutumikia, na huwa na kututumikia kwa unyenyekevu mwingi sana. Baba, tunakushukuru kwake, kwa maana amekuwa baraka kubwa sana katika kanisa hili, na hasa katika ibada ya Kiingereza, na hasa pia yeye ni mmoja wa viongozi wa development ya hii kanisa. Baba, twamuinua kwako, kwa sababu sasa umemuita tena katika kuhudumu katika kikundi cha wamama. Na Mungu, tunamuombea sasa nguvu zako, tunamuombea upako, tunamuombea Baba ya kwamba utamtumia kwa njia iliyo kuu, hata katika kuinua kikundi cha wamama katika ibada ya Kiingereza na kazi zingine zote zile utampatia. Baba, twamuweka kwako, ndiposa umtumie kwa njia iliyo kuu. Na pia Baba, twamuombea ya kwamba utamzingira kwa damu yako na umfiche kwako Baba, na umpiganie katika vita zote, awe mshindi katika kila njia. Na tumemuombea yeye sasa katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tumpigie makofi kwa kukubali pia. Asanti. Riu nenguria kana ni turi na mugeni utucereire umuthi, wata gukorwo wi guku na nduri wathoma na ithui ringi, no oe guoko na iguru. Kwina mugeni ukite umuthi agatucerera ni ria mbere. Eko. Okay. Ucio riu ni akirugame hamwe na mutumia wake, tumainire. Rugamai. Thank you. Rekei tũhũrĩre ageni acio rũhĩ. Ũyũ etagwo Helen, na nĩwe ũgũkorwo agĩtũrĩithia ũmũthĩ. Na ena ũhoro mũnene mũno, tondũ ũyũ aragĩria andũ thĩinĩ wa ihiko ciao, families, nĩgetha cikare ci healthy families, and especially husband and wife. Na kwoguo Ngai nĩamũheire wĩra ũcio. No mũthĩ atwarĩria nĩ tũgũcoka twĩ-register young couples, all the mũndũ wothe wĩna mĩaka 30 years and below in marriage.
tukuhe maretwa maitu Ririda John to ni tukubanga seminar ya couples nigetha tuthie tuheo horo gitau na riu ni makiri na muthuri wake ucio mwendo wake uguo. They are unique because they are tall, all of them. Tondu kaingĩ nyona andũ mahikanĩtie ũmwe nĩ mũkuĩ ũmwe nĩ no aya nĩ araihu, both of them. Na aya rĩ, they are a blessing to me. Ndĩmoĩ mĩaka mĩingĩ mũno, ndĩmoĩ twĩ yuthi tũkĩkiania ũguo yuthi ona tũgĩcarania nũ mwega nginya tũtakũmenya ona ndiamenyaga ngahikio nũ nao ũtirĩ wamenyaga atĩ nĩ magoka matuĩke husband and wife na nĩ tũgĩtungatĩte Ngai nao for long. Rĩu Helen nĩ agũikara thĩ tondũ nĩ arĩgĩtwarĩria, rĩu njĩte Mr. Wainaina nĩgetha oke atũgeithie nĩgetha tũkĩigue ũrĩa nake agũtwĩra. Karibu. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ngoni wa nyona njoya guo igũrũ. Hallelujah. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Boniface Wainaina. Mĩte ACK Emmanuel Ruta. Nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani. Nĩarĩrĩte ngoro yakwa na akamĩhe kĩĩrĩgĩrĩro. Niĩ na Jesu twendwo. Mwathani arogocwo. Nĩtũkenete nĩ tondũ wa gwĩtwo gĩikaro gĩkĩ. Na tũkũnyiha mũno mũtungatĩri. Tondũ wa gũtũhe that invite. Tondũ kuma rĩrĩa mĩthingi ya thĩ yothe twakinyĩra gĩikaro gĩkĩ. Mũtungatĩri tũmenyete nake kahinda karaihu makĩria ma mĩaka 24 na tũragatha Ngai tondũ harĩa tũkinyĩtie. Na nĩtũramenya tũgũthiĩ rũgendo tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Nĩtũkenete tondũ wa gũkorwo hamwe na inyuĩ mũrĩ andũ a magegania ona ũhoro ũcio wa ũtugi. Ngai amũrathime mũno. Amen. Thank you, Tuma. Appreciate it. God bless you so much. Nĩngũmũthomera notices iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tondũ wa ageni njĩtagwo Grace wa Thairũ. One hour with God nĩgakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior Citizen magathoma Wednesday thaa 3 gũkũ kanitha-inĩ. Mothers Union tugathoma gũkũ kanitha-inĩ thaa 5 mũthenya ũcio wa Wednesday, na cheerleading nĩaroria tũtithie hanini thutha wa service. Nĩtũraririkanio kĩbatithio no mweri 25 wa December tuthie na mbere kuoya form kuri Evangelist Ng'ang'a. Children's Department nĩ maranĩrĩra Vocational Bible School kana ĩrĩa twĩtaga VBS ĩrĩa gakorwo kuo mweri 13 nginya 17 wa November ũyũ tũrorete. Ĩyo nĩ wiki ĩmwe kũrĩa ambagĩrĩria thaa 2 nginya thaa 7. Kwĩyandĩkithia o mwana nĩ ciringi 200. Nayo mĩaka ĩrĩa maratanya nĩ mĩaka 3 nginya mĩaka 15 gũkũ gwitũ kanitha-inĩ. Honorable Githua wa Mashukuru MP wa Kabete nĩ aranĩrĩra registration for all skilled construction workers in Kabete constituency. Nĩ aramũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani akoiga Kabete constituency manyitane na National Constituency Authority nĩ maroria kana construction workers othe mathi meyandĩkithie kũrĩa ofici cia CDF kwambĩrĩria mũthenya wa mweri 30 nĩ rũciũ nginya Friday mweri 3 kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 11 sorry. Nĩ maratanya aruti a wĩra ta plumbers, carpenters, masonries, electricians, floor setters, painters, welders na ngeiги. Angĩkorwo nĩ ũrutaga mawĩra macio mothe kana wĩra ũmwe wa macio ndathoma nĩ mũrorio mwĩyandĩkithie kũrĩa CDF offices wa Ngigĩ kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nginya Friday thaa 2 nginya thaa 11. No korio ũkue ID, National Identity Card copy na academic qualifications. Gĩkundi kĩretwo Royal Knights Organizations nĩ kĩranĩrĩra boys to men circumcision kana kũgimaria kana kũrua gwa tũmwana na makoiga mena mentorship program
na makambĩrĩria kana ũhoro ũkambĩrĩria mweri 11 nginya 25 wa November. Marĩhi nĩ 3,900. Venue kana kũrĩa gũgakorwo na mentorship ĩno na program ĩno nĩ kũrĩa ACK Christ the King Rwaka. Nĩ maheanĩte namba ya thimũ ũngĩenda kũmenya mũno, koguo nĩ ngũmĩcuria harĩa notice board-inĩ nĩgetha ũhote kũmĩoya ũngĩkorwo wĩ interested. Diocese of Mount Kenya South kama Kabete Archdeaconry nĩ ratũririkania nĩ kũrĩ kũrua kwa tũmwana kũrĩa tũkoretwo tũkĩanĩrĩra gũkambĩrĩria mweri 14 wa November nginyagia mweri 24 wa November. Nĩ tũrerwo marĩhi nĩ 9,500 na kwĩyandĩkithia nĩ 200. Alliance Gashio Tuition nĩ maranĩrĩra tuition hĩndĩ ya holiday kũrĩa Kiambu Institute of Hotels and Catering hakuhĩ na Wangige Level 4 Hospital. Mahinda marĩa megũkorwo magĩthomithia nĩ wiki 3 kwambĩrĩria Monday ĩno tũrorete rũciũ 30th October kwanjĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 7. Subjects iria magĩkorwo magĩthomithia nĩ mathabu, physics, chemistry, biology, gĩthũngũ na gĩthweri. Makoiga marĩhi nĩ 2,000 o wiki. Na nĩ maheanĩte namba, kĩmenyithia kĩu kĩheanĩtwo nĩ Paul Njoroge, onakĩo nĩ ngũiga harĩa nĩgetha akorwo no wende woe namba ĩyo nĩgetha ũhũre. Nĩ tũrĩ na ngatho tũcokeirio ithuĩ family ya Peter Mwangi Gathũmbĩ kana wa Bidan nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu hĩndĩ ya macakaya na mathiko ma mwana witũ Lewis Garama Mwangi. Nĩ tũhotetwo nĩ wendo wanyu, Ngai witũ athio na mbere kũmũrathima. Nĩ niĩ wanyu Peter Mwangi Gathũmbĩ kana wa Bidan. Thank you. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Thank you Grace nĩ gũtũthomera wega. Nyambĩrĩrie na itangatho rĩu arĩkĩrĩria narĩo rĩa ngatho. Nĩ ndĩra-expectaga nĩ tũkũreherwo itangatho rĩu na nĩ ndĩraiguaga na niĩ ngĩenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa twanyitanĩire bamĩrĩ ĩyo. Ũhoro ũcio wa hi na hi wokire na ũgĩtũgũtha mũno mũno mũno, na arĩa othe twahotire gũgĩthiĩ macakaya kũnyitanĩra nao na tũgĩcoka tũgĩthiĩ Naikuru. It was such a journey, na niĩ ndiahotire gũthiĩ ngĩtũma andũ mathiĩ mandũgamĩrĩre na makĩndũgamĩrĩra wega, na nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno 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 nĩ ũnyitanĩre wa goro tondũ nĩ njokete kuo ona thutha ũyũ na ngamenya atĩ nĩ makenete biũ ona nĩ ngũigua ngenete. Bwana asifiwe. Nĩ ngwenda gũ-clarify itangatho rĩu rĩa baptism ya mweri 25 December ĩkoragwo ya infants, ciana ciothe iria nini itakinyĩtie mĩaka 7. O mwana akinyia mĩaka 7 agĩrĩirwo nĩ gũthoma kĩrathi, nĩgetha athoma qualify tũkarayas tũkabanga kĩbatithio. Koguo ciana iria ciothe iciarĩirwo nja ya kĩhiko, na nja ya kĩhiko nĩ ukuga nja ya andũ arĩa matekĩte ũhiki thĩinĩ wa kanitha, makoragwo tũmabatithagĩria ciana cia othe mweri wa December, Christmas Day, na mũthenya ũngĩ tũmabatithagia nĩ Easter Sunday, nĩ mũthenya wa kũiguĩrwo tha. Bwana asifiwe. Clarify ũguo tondũ we are Anglicans na nĩ tũĩ mũndũ wĩkĩte ũhiki kanitha-inĩ mwana wake o rĩrĩa angĩmũrehe abatithio no abatithio, no kũbangwo kĩbatithio anytime. No rĩu ciana icio ingĩ ciothe he rĩrĩa tũmabatithagia. Koguo nĩ wega tũkamenya twĩ Anglicans na nĩguo mĩtaratara ĩkoragwo ĩhana. Kahinda gaka nĩ ngwenda kuongerera itangatho rĩngĩ. Njuge nĩ mũraririkana nĩ twarĩ na Sunday School Sunday na Ngai agĩtũteithia mũno mũno na arimũ makĩgerania mũno mũno kũbanga fundraising ĩyo na ĩkĩruta 550 na ikĩrĩ na mahũthĩro ma ciana na hamwe na mau nyũmba ĩrĩa twathondekire harĩa hall ĩyo nĩ twatigire tũtahakanĩtie
na rimwe nĩ marathiĩ makaremwo kũiguana, in fact amwe makauma magathomera nja maikarĩte tĩri-inĩ, tiga rĩu tent rĩu magaikara haha nja thĩ. Rĩu kwoguo nĩ tũrenda ĩgayanio na ĩgayanio na kũgayanio kwega sound proof, na kwoguo nĩ tũrenda quotation cia mũndũ ũngĩhota gũtũgayanĩria horo ĩyo wega. Na ndirenda slide, nĩ njiguĩte some andũ makĩgweta ũhoro wa sliding door, and I don't want that. Tondũ wa slide mũrango ũyũ ũkomere ũyũ nĩ kũmini rĩrĩa tũkenda kũhingũra tũkorwo na igongona kũu, andũ arĩa me mwena ũyũ matingĩona arĩa me mwena ũyũ. Nĩ tũranyitana? Kwoguo mũrango ũrĩa ndĩrenda wĩkĩrwo hau gatagatĩ nĩ mũrango wĩkũnje ũkomere harĩa rũthingo, na ũyũ ũngĩ naguo ũthiĩ wĩkũnje ũkomere harĩa rũthingo. Kũngĩkorwo we wĩna iwama ciaku ũngĩhota gwĩka, mũrango ũkeoya igũrũ ũgathiĩ nginya kũrĩa ũrenda gũthiĩ, ithuĩ tũgeka ibada ũgacoka ũkahihinywo ũgacoka. It is upon you. No nĩ ngweterera quotations cianyu wiki ĩno ũguo ũrehe quotation yaku atĩ we nĩ ũkũhota kũruta wĩra ũcio, nĩgetha ndĩciroranie nyone nĩ ĩrĩkũ ĩrĩa njega biũ nĩyo tũkoya. Kwoguo woka gũkũ ũngĩkora Solomon no ũmũhe, wakora evangelist no ũmũhe, wangora no ũhe, tondũ gũkũ nĩ gũkorwo kwĩna andũ every time. Horo ĩyo no ũhingũrĩrwo nĩgetha ũmĩone ũrĩa ĩhana, wĩke measurement ciaku, maũndũ mothe wĩke, na nĩ tũgũtwarithia wega. Praise the Lord. He andũ itananyitĩkana wega. Okay. Rĩu kahinda gaka nĩ tũgũthiĩ rĩu thĩinĩ wa groups citũ, nĩgetha tũthiĩ tũgĩconcludaga ũhoro wa mũthenya wa mweri 12, na tũmenye mweri ũcio 12 o gĩkundi o zone ũrĩa mũrabanga hau, mũbange nginya ũrĩa mũkarogota mbeca cianyu mũthenya ũcio, kana mũrarogota mbere, kana mũkarogotera haha, kana mũrenda atĩa modality o zone yaheo hayo ĩkaruta wĩra wayo. Tũmĩhe ndagĩka 10 marogota mbeca ciao, angĩ nao ndagĩka ciao 10, angĩ ndagĩka ciao 10. Kwoguo muoka haha mwathiĩ kũu mũbange nginya mĩtaratara yanyu ũrĩa mbeca cianyu igakinya haha mbere. Nĩ tũranyita? Kwoguo mũthiĩ mwĩbange ũguo, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Na oho nĩ tũrarutire twĩ kĩama kĩa development na PCC clip, ndikiuge no niĩ tondũ nĩ niĩ ndĩrakĩonekaho mũno, nĩgetha clip ĩyo nĩ tũratũmĩra andũ arĩa twĩtĩte, no onawe no ũtũmĩre mũndũ ũrĩa wĩtĩte oke agũtindĩke mũthenya ũcio, kana agũteithĩrĩrie ũkinyie allocation yaku, no ũmũtũmĩre clip ĩyo. Reke twĩkĩrĩrwo, mĩkĩrĩre yambie, ĩcokio reverse yambĩrĩrie. Rathi gwĩkĩrwo ĩgakwa mai. Ndĩrona nĩ hĩndĩ marambata. Rĩu tondũ nĩ ndĩrona nĩ hĩndĩ marambata gũceta rĩ, reke wona twacoka nĩ tũgwĩkĩrĩrwo. Kwoguo rĩu twathiĩ thĩinĩ wa zone, Ngai atũteithie. Tũcoke tũririkane ũmũthĩ nĩ twaugire nĩguo tũgũcokia bahasha cia extra mile, onacio nĩ tũcokie zone-inĩ, no twaingĩra nĩ ngũhoera arĩa othe macoketie bahasha ciao ũmũthĩ nĩ ngũmahoera. Kwoguo rekei rĩu tũkĩre 10 minutes o ũrĩa tũthiaga, na twĩ 12:20, kwoguo by exactly 12:30 tũkorwo twĩ haha. Rekei rĩu tũthiĩ matũũra-inĩ maitũ. Wona twacoka nĩ tũgwĩkĩrwo that clip. Na ũhoro wa gwĩkĩra ho the computer college nĩ ũndũ wa youth, na nĩ tũrenda ithuothe tũngane nĩgetha mũthenya ũcio ũgakorwo very successful. The theme ya mweri ũyũ
iratwira we should own the call to build God.
twikire clip ĩyo ĩthiĩ na mbere. Ndenda gwĩtĩkia wĩ mwega thĩinĩ wa Ngai. Ndenda gũkũririkania ũhoro wa mweri 12 mweri ũyũ wa Novemba rĩrĩa tũroka ithuothe nĩ ũndũ wa annex ĩno ĩrĩa tũraka nyũmba njega ya ciana ya kũhoera na maobici na boardrooms, na no twĩna ũhoro wa gwĩkĩra ho the computer college nĩ ũndũ wa youth, na nĩ tũrenda ithuothe tũngane nĩgetha mũthenya ũcio ũgakorwo very successful. The theme ya mweri ũyũ iratwĩra we should own the call to build God's house. So ithuothe tũrenda kuona kĩrathimo ũgĩaka nyũmba ya Ngai na Ngai nĩegũtũrathima na twĩke wega. So may the Lord bless. Ndenda gwĩtĩkia wĩ mwega thĩinĩ wa Ngai. Ndenda gũkũririkania ũhoro wa mweri 12 mweri ũyũ wa Novemba rĩrĩa tũroka ithuothe nĩ ũndũ wa annex ĩno ĩrĩa tũraka nyũmba njega ya ciana ya kũhoera na maobici na boardrooms, na no twĩna ũhoro wa gwĩkĩra ho the computer college nĩ ũndũ wa youth, na nĩ tũrenda ithuothe tũngane nĩgetha mũthenya ũcio ũgakorwo very successful. The theme ya mweri ũyũ iratwĩra we should own the call to build God's house. So ithuothe tũrenda kuona kĩrathimo ũgĩaka nyũmba ya Ngai na Ngai nĩegũtũrathima na twĩke wega. So may the Lord bless. Thank you so much. Rĩu mbaca ciothe iria cionganio na mbeca na kĩ ireho haha, na arĩa othe maruta extra mile ũmũthĩ metĩkĩre gũka haha nĩgetha tũhoe na inyuĩ, na ũrĩa ũngĩkorwo ariganĩirwo tondũ wa Gĩthweri na Gĩthũngũ nĩ manjĩrire amwe nĩ mariganĩirwo nĩ mbaca ciao, kindly ũke nacio next Sunday. Ũgoka nacio next Sunday, na nĩ ndaugire kũngĩkorwo nduonete mbaca to nginya ũigue atĩ nĩ ũhingĩrĩirio, wandĩke handũ mabataro maku, na ona no ũmaikie mbaca-inĩ ici twĩ nacio citũ nĩgetha ũikie hamwe nĩgetha ona ithu mabataro macio makahoanĩrio hamwe nĩ bishop. Koguo kindly arĩa othe maruta extra mile ũkai haha nĩgetha tũhoe. Tha ciakuitire mĩhaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha, ti-therũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya, amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria Jesũ, ndingĩhota gũtarĩria eni, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndoigire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora, mũrori wa Isiraeli ndũrĩ waĩtwo nĩ toro, twagũkaĩirio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega, amũkĩra ũgoci citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria Jesũ, ndingĩhota gũtarĩria eni, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Arĩa mwĩ hau mũnengererie that basket. Mwathani ithe witũ wa igũrũ,
nĩ wega nĩ ũndũ tha ciaku nĩ cia tene na tene. Na ithe witũ wa igũrũ nĩ wega nĩ ũndũ we nĩwe ũtũrathimaga o hĩndĩ o hĩndĩ. Na ithe witũ wa igũrũ nĩ tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera gũgwakĩra nyũmba yaku Mwathani ya ihoero. Na makĩria Mwathani ũtwĩtĩte ũgatwĩta nĩgetha twake cathedral ĩrĩa Mwathani ĩgũtũũra nyũmba yaku ya kwamũrĩrwo atungatĩri, kwamũrĩrwo leaders, kwamũrĩrwo ahunjia, kwamũrĩrwo ikundi mwanya mwanya. Ithe witũ wa igũrũ nĩ tũkũigua tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera wĩra ũcio Mwathani. Na rĩu nĩ tũraũruta twĩna wĩhokeku na tũkauga Mwathani Jehova, ici tũrutĩte Ngai tũraruta o iria ũtũhete. Rĩu Mwathani tũkahoya wĩtĩkĩre kwamũkĩra ngoro citũ ona ihoya ici Mwathani ũciamũkĩre, na nĩgetha ithe witũ wa igũrũ mĩtũrĩre itũ ĩtuĩke mĩrathime nĩwe. Nĩ twahoya Mwathani kũgerera gĩko gĩkĩ atĩ nĩ ũgũtũũra ũtũrathimĩte Mwathani, na makĩria aya ndungata ici ciaku mokĩte ya kĩgongona-inĩ gĩaku, mokĩte Ngai kũigua wĩto ũcio Mwathani twĩtĩtwo nĩ bishop witũ. Twahoya mĩtũrĩre yao Ngai ũromĩgacĩria, ũrotũma magĩrĩre makĩria, ũrotũma Jehova Ngai ona njiaro ciao ona njiaro cia njiarwa irotuĩka ndathime nĩ tondũ wa nyũmba ĩyo Mwathani tũraka Ngai. Nĩ twahoya Mwathani ĩtũũre nyũmba ĩrũgamĩte na ĩtũũre Mwathani yonanagia riri waku kwĩ njiarwa nyingĩ Mwathani iria igũka. Na nĩ twahoya Mwathani ũtungata ũyũ ũtũmage rĩtwa rĩaku rĩgocagwo hĩndĩ ciothe, na kwoguo Mwathani twakwĩhokera mĩtũrĩre yaya na twahoya Mwathani ũmairigĩre na rũirigo rwaku rwa igũrũ ona ũmagegagie na mawĩko maku. Na rĩu indo icio ciothe marutĩte Ngai irotuĩka ndathime, na nyũmba yaku ĩyo nayo cathedral ĩrotuĩka ndathime. Na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Rĩu kahinda gaka nĩ tũrũgame nĩgetha twamũkĩre rĩu kiugo kĩa Ngai, na njũrie praise team moke haha nĩgetha matũtongorie na rwĩmbo rwega rwa kũgoca Ngai tũkĩamũkĩra kiugo kĩa Ngai. Na praise team ndĩmũrie na gĩtĩo twarĩkia ibada mwĩtĩkĩre tuonane ũmũthĩ twaranĩrie, na kwoguo ũkai haha nĩgetha mũtũtongorie na session ĩyo na tũcoke tũheo kiugo kĩa Ngai. Tũrũgame ithuothe kanitha rĩu. Praise team, karibuni hapa. Maitũ
Bwana asifiwe. Haleluya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndenda muge ngemi mugererie nĩ tondũ Ngai nĩ akũhete muoyo na agakũhe hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana nĩ arogocwo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. God is good and all the time. Wow, clap for choir. Nĩo marĩkĩrĩria. Rekei tũhoe. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũkwenda gũgũtĩĩa na gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mĩciĩ ĩno nĩ andũ mena mĩciĩ rĩ, warora mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku rĩ, thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku rĩ, nĩ mahiga maigana ũheanĩte. Wahoteka gũkorwo ũheanĩte betha no thahabu ĩrĩ o mondo harĩ o handũ ũhithĩte, ndũrĩ ũramĩrekereria, ndũrĩ ũramĩhe kwĩ mũtumia waku, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha mũciĩ waku ũrũgame, ũhote gwakĩra Ngai igongona, ũhote kũruta igongona rĩngĩtĩkĩrĩka, no nginya ũngĩheana biũ. Praise the Lord. Ĩro cio mũriganĩtie biũ, kwĩheana biũ, hatarĩ kĩndũ wĩtigĩirie. Daudi aheanire indo ciake ciothe. Tũrerwo ũrĩa aheanire mahiga marĩ ma goro na akamatara maingĩ na magatarwo maingĩ, akĩheana silver, akĩheana gold, akĩheana bronze, mahiga macio magoro nĩgetha nyũmba ya Ngai ĩthakare. Ngakĩenda kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ nĩgetha kĩhiko kĩrũgame, nĩgetha bamĩrĩ ĩrũgame, no nginya twĩheane, no nginya kũgĩe na ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia. Praise the Lord. No nginya andũ acio maiguane marĩ erĩ, na andũ acio mangĩiguana marĩ erĩ, kanitha wa Ngai nĩ ũgwakĩka, itũra nĩ rĩkwagĩrĩra, nĩ tondũ from a healthy couple we have a healthy family. From a healthy family we have a healthy society. Praise the Lord. Angĩkorwo mwĩmuto kũrĩ na maũndũ marathiĩ itũra-inĩ, magakorwo kũrĩ na insecurity, kũrĩ na mĩtugo ĩtarathiĩ wega, ĩgagĩtwĩra mĩthingi itũ ya bamĩrĩ harĩ ũndũ tũtekĩte. Praise the Lord. Na nĩkĩo tũraririkanio mũthenya wa ũmũthĩ, o tũgĩciragia gwakĩra Ngai nyũmba, tũririkane nyũmba ya mbere kana igongona rĩa mbere nĩ kwĩheana rĩrĩa tũrĩ mũciĩ, na kwĩheana ũhoro wa mũthuri na mũtumia, kũrũĩrĩra kĩhiko, kuheana wendo na kuheana mahiga mothe, kuheana ngoro yaku. Ndirarora Daudi akĩaria mũhari ũcio wa ithathatũ, akaiga mũhari wa ithatũ, that moreover nĩheanĩte nĩ tondũ wa wendo wa nyũmba ya Ngai. Praise the Lord. Nĩrĩ wĩrĩga kwĩheana kwĩ mũtumia waku, nĩrĩ wĩrĩga gũtungata mũthuri waku wĩheanĩte nĩ tondũ nĩ ũmwendete. When is the last time? Wona ũrĩa mwandora? Weni arĩa mariganĩtie makeup ta mũrore wega? Thengio, nĩ ndĩrona arĩa mararona. Iria wĩrĩga kwĩheana, wĩna wendo, ũkĩruga irio icio ũkĩinaga tũrwĩmbo twega, ũkĩmũharĩrĩria wega, ũkĩmũcabu wega, no ũkĩmwĩra nĩ ũmwendete. Nĩrĩ wĩrĩga gũka wĩ mũthuri, ngwĩraga andũ a Gĩthweri, ũgĩũka na kĩheo, na ndirauga no nginya gĩkorwo kĩrĩa thahabu, aca, ndirauga gĩkorwo ĩ tropical. Ũgĩũka ndũnarehera kana gaku karĩa kanini, ũrarehera mũtumia waku, ũkĩmũnengera ũkĩmwĩra gaka nĩ gaku mwendwa wa niĩ. Nĩrĩ wĩrĩga gwĩka ũguo, kwĩririkania, na nĩgetha warahũre thandĩ cia wendo, na nĩgetha tũgĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, ona tũgĩtio maruta rĩ, ona tũkĩheana nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, kũrĩa mũciĩ nĩ tũthondekete. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwĩheana biũ, gũtarĩ handũ twĩtigĩirie, kũheana ngoro citũ. Wĩ mũthuri ũkĩheana ngoro yaku kwĩ mũtumia, agakorwo atĩ no aingĩre wallet yaku na ndũigue wĩna thĩna, agakorwo no thimũ yaku na ndũigue wĩna wasiwasi, nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ ũhithĩte. Bwana asifiwe. Yona atumia magĩtheka, maratheka ũũ. Haya. Ĩranjĩra atĩrĩrĩ, you know from a psychology, behavior, body behavior ya rangi ma, ĩgakĩnjĩra hau hena ũhoro, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũgũthiĩ handũ twĩrute na nĩgetha tũmenye. Ĩgakiuga atĩrĩ ũhoro ũcio wa kwĩheana, nĩgetha tũmĩrania ngoro rĩ, twaheana ngoro citũ rĩ, twaheana mĩĩrĩ itũ rĩ, twarahũre wendo, na nĩgetha mũciĩ kũgĩe na kĩgongona, handũ mũrĩnyitanaga moko mũkahoya Ngai, mũgetana na igũrũ nĩ tondũ wa kĩhiko kĩu. Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Harĩ kapwĩra njaka mũno ndikomagweta no nĩ mona twatũngania maitho na nĩ twa click. Nĩ ndĩrona acio nĩ kwega, kũu nĩ kwega. Praise the Lord. Ngai akiuga atĩrĩrĩ, Daudi eheanire indo ciake ciothe akĩrutĩra, agĩcoka akĩarĩria mũriũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, na rora mũhari wa mbere ĩraiga atĩ Suleiman ndarĩ na experience ya gwaka nyũmba ya Jehova. It was the first time aheirwo jukumu ya gwakĩra Ngai nyũmba. We nĩ hinda rĩaku rĩa mbere, ndenda kwĩhoka gĩkĩ nĩkĩo kĩhiko gĩaku kĩa mbere na ndũrĩ na kĩngĩ wetereire, no kĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko kĩu ndwarĩ na experience warĩ nayo, kana nĩ wageretie hangĩ? Niĩ ndaingĩrire itageretie, koguo kĩarĩ kĩa mbere na nĩkĩo kĩa mũico. Praise the Lord. Na rĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa kĩhiko ũingagĩra ta kĩu kĩanĩrĩirwo thĩinĩ wa service thĩinĩ wa service ya kerĩ, kĩwanĩrĩrwo mũkaingĩra kĩhiko-inĩ. Na I remember ndĩraragĩria andũ ndĩramera atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndahikaga rĩ, ngĩneanwo harĩa ngĩrutwo nyũmba rĩ, mami nĩarĩrire mũno na niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ mami akĩrakara ararĩrio nĩkĩ? Na niĩ nĩguo ngenire nginya no rwĩmbo ndĩraina. Praise the Lord. Nĩ ndainire rwĩmbo no nĩarĩrire mũno, no ndarĩ anjĩra nĩkĩ gĩatũmaga arĩre. No rĩu ngwenda gwĩciria hihi rĩ arorete karũgendo gake ga kĩhiko akona nĩkuo mwarĩ arenda arathiĩ, na tondũ kũringana na mũtugo witũ wa Ũgĩkũyũ maũndũ maya nĩ ma ũrathoni na kĩrĩra kĩguoya kũhe mwana waku, na matata nĩ magĩthire matiatũheire kĩrĩra agĩciria kĩrĩre. Praise the Lord. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha na nĩgetha nĩ encourage acio tangĩhota kũmarĩria ũnjĩte tũmarĩrie. Praise the Lord. Na ngakĩenda kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kĩhiko ũingagĩra ũtarĩ na experience, na toguo Daudi erire mũriũ atĩ Suleiman etwo nĩ Ngai na ti nyũmba ya mũndũ araka, nĩ hekaru ya Ngai, nĩ nyũmba ya Ngai, nĩ wĩra mũnene na ndarĩ na experience, no Ngai nĩwe wamwĩta, nĩwe ũkũmũhe hinya. Na nĩkĩo amwaragĩria chapter 28 akera mũriũ atĩrĩrĩ, wĩhe hinya na ũmĩrĩrie nĩ tondũ Ngai e hamwe nawe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Weta Ngai thĩinĩ wa family yaku, wamũtengera kahinda karĩa wĩnako, ũgĩe na ihinda rĩa kũhoya Ngai, Ngai no egũka na arũgamie kĩhiko gĩaku. Bwana asifiwe. Rĩrĩa mwarĩ wa ithe witũ akũhoyaga nĩ ahoire families, na ngakiuga ũguo nĩguo kũrathiĩ family-inĩ ciothe, nĩ kũrĩ ihinda rĩa kwambata na rĩa gũikũrũka. Kĩenda kuga atĩrĩrĩ, ta ũrĩa Daudi aheanire mahiga matahanaine, kwarĩ na ihiga rĩa silver rĩa thahabu, kwarĩ na ihiga rĩa fedha, mahiga macio marĩ maingĩ akĩmaheana mothe. Ũguo noguo Ngai arathimĩte wewe mũtumia, akarathima wewe mũthuri na iheo ngũrani. Bwana asifiwe. No korwo kũrĩ kĩndũ kĩrehete mbara thĩinĩ wa mũciĩ nĩ kwaga gũkũrana atĩ iheo icio Ngai akũhete tondũ wa kĩhiko gĩaku. Bwana asifiwe. Ũgakora mũtumia athoma, mũthuri nĩ atuĩka insecure. Ona nĩ ambia kwĩrwo nĩ athuri arĩa angĩ, ndũgathomithie mũtumia tondũ athoma gũkĩre magakĩrĩkia. Nake mũthuri agĩa mbeca, mũratwaranaga, ũronaga kĩbeti, arokaga tene, akambia gũcererwo, nĩ atuĩka busy tondũ ena maũndũ maingĩ areka, tondũ mbeca nĩcioka. No Ngai agĩkũrathima, agĩkũhe mbeca icio, arakũrathima nĩgetha mũciĩ waku ũgacĩre, arakũrathima nĩ tondũ nĩ kĩheo wakũhe, mwanyitana na mũtumia waku mũthereme. Praise the Lord. Na toguo kwarĩ na mahiga ma gold, no ũheo gold wĩ mũthuri, mũtumia nake aheo silver, naguo ciana ciaku ciheo bronze, na waciangĩ ciana ciongũ tondũ wĩna tũingĩ maheo ngerenwa, marathimwo, mwanyitana ũguo mĩ family ya ng'ania, mũkahota kuoya moko manyu na igũrũ nĩ tondũ Ngai nĩ amũrathimĩte na ikĩro ngũrani. Praise the Lord. No tũgwĩka atĩa, family citũ cikũrũgama atĩa, tũkũhota kwĩtĩkĩra iheo ici atĩa? No tũ-embrace nĩ tondũ wa wendo, twamũkĩre tũmenye nĩ Ngai watũhe. Praise the Lord. Ngenaga rĩrĩa ũhiki ũranyitithanio, mũndũ ehĩtana, ndiũĩ kana nĩ ũndũ mũndũ akoragwo atarĩ na kanyamũ atĩ nĩ ndakũhe indo ciakwa ciothe cia kĩ? Nĩ ndakũhe indo ciakwa ciothe cia kĩ? Cia thĩ. Ũkamũhe ona mwĩrĩ wakwa nĩ ndeka atĩa? Ndakwĩhokera. Hau hangĩ nĩ tũgakĩaria twacemania nĩgetha twarie ndipa harĩa
gũtũmaga wage kũheana nginya indo icio weranĩire, no ngakiuga atĩrĩrĩ, wendi wa Ngai nĩ tũheane indo citũ na ũhoro ũcio wa kwĩrutĩra nĩgetha twake nyũmba ya Ngai. Praise the Lord. Ũtanoka gwaka gũkũ, amba wake mũciĩ. Nĩ ũrĩ ngwatanĩro na mũtumia waku, nĩ ũmũhete gĩtĩo, nĩ ũhete mũthuri waku gĩtĩo, nĩ ũmũhete gĩtĩo tarĩ the priest of the family, nĩ ũmũhete gĩtĩo arĩ ithe wa ciana ciaku. Nĩ kũrĩ na maũndũ wĩhithĩire ũkaiga muku na hau ũguo ũkaiga ndakamenye. Nĩ kũrĩ na maũndũ ũreka na hau ũguo atekũmenya. Angĩkorwo nĩ macio ũreka, ona ũngĩũka nyũmba ya Ngai, ona ũrehe mahiga ma goro, no wĩra wa tũhũ. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ itungata rĩa mbere nĩ kwĩhotha we. Praise the Lord. Na angĩkorwo no wĩhothe harĩ Ngai, family yaku wĩhothe he family yaku, ona ũtungata wa Ngai no ũkwagĩrĩra. Praise the Lord. Do you have an altar at home? Nĩ ũrĩ na handũ mũcemanagia na family yaku mũkahoya hamwe? Nĩrĩ mwĩrĩga kũhoya hamwe na ciana ciaku gũtarĩ na thĩna? Nĩrĩ mwĩrĩga gwĩtana mũcemanio wa family gũtarĩ Christmas na nĩgetha mũhoe hamwe? Thĩinĩ wa mathaa 24 rĩ, ngarĩ marĩa Ngai akũhete rĩ, nĩ mathaa maigana, nĩ ndagĩka cigana ũmũheaga ũmũtungatĩre na ũmũmathie? Daudi tuona arĩ mũthamaki, arĩ na ũtonga ũcio wothe, erutĩire na indo ciake ciothe, agĩtuĩka wa kũ reach out nginya craftsmen akĩmeta merutĩre gwaka nyũmba ya Ngai. Akĩra mũriũ atĩ tiga gwĩtigĩra, nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Ngai wakwa hamwe nawe. Na akĩmwĩra wega, Ngai ũcio ndungatagĩra rĩ, nĩ Ngai ũthuthuragia ngoro, ona agathuthuria meciria. Praise the Lord. Koguo nĩ arona hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩ, nĩ arona hĩndĩ ĩrĩa wĩ igũrũ, nĩ arona rĩrĩa maũndũ matarĩ mega, na Ngai ũcio wa mwĩhoka no egũka. Praise the Lord. Gakenda gũkũririkania, thambutha ĩkoragwo na size ĩrĩkũ na shape ĩrĩkũ? Iria rĩrĩa twaheagwo nĩ Nyayo nĩ rĩtũire? Oh, triangle. In that triangle ngĩthi kũrĩkia, ũngĩenda family yaku ĩrũgame, iga mũtumia mwe na mũtumia waku mũkorwo harĩa thĩ, nake Ngai akorwo harĩa igũrũ. As you work towards kũrora Ngai, ngwatanĩro yaku na Ngai, yaku na mũtumia waku mũka mũnyitanĩte. Praise the Lord. No rĩa wambia gũtuĩria mũthuri, wambia gũtuĩria mũtumia ũtiganĩro, rĩu ũkambia gũka haha thĩ gũtuĩria, kwambia ũkorwo na insecurity. Ngwatanĩro yaku na Ngai thiĩ erehianĩrĩirie. So reke twambate vertically tukinye kwĩ Ngai. Twakinya kwĩ Ngai, our difference and our distance in between ĩgatuĩka closer. Praise the Lord. Wariganĩrwo nĩ mothe, ririkana that triangle. Ona ũngĩkana korwo na maũndũ maritũ atĩa, look up to God. Cũthĩrĩria Ngai. Ona ĩko kĩhiko gĩaku kĩritũhĩte atĩa, cũthĩrĩria Ngai. Na wamũtungatĩra wĩheane ngoro yaku na indo ciaku ciothe ũmũtungate, noguo ngwatanĩro yaku na mũthuri waku ĩkũrũgama. Na yarũgama, I guarantee you, ngũhakikicĩre atĩ ona ciana ciaku nĩ cikũrũgama, na society nĩ kũrũgama, naguo kĩhiko nĩ gĩkũrũgama. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Kuma ivukwine rĩa Ngai, haleluya, ate orare Jesũ one. Hallelujah. Nĩ twarathimwo tũgũthiĩ kũrikindwo wendo thĩinĩ wa ihiko citũ. Nĩ tũgũthiĩ kũgũranĩra tũheo. Nĩ tũgũthiĩ kũmera nĩ tũmendete. By the way, nĩkĩ kĩgiragia tũmere?
ene gakũnjĩra we nĩwe ũĩ gĩtũmi he gĩtũmi kĩnene kĩngĩgiria wĩre mũtumia waku kana mũthuri waku nĩ ũmwendete. Rĩu maũndũ mau twateire tũkĩriganĩrwo nĩmo. Mũndũ pastor wahunjagĩria andũ akĩmera atĩrĩrĩ, athuri amaragĩria athuri akĩmera athuri oyai mũndũ thimũ andĩkĩra mũtumia waku thaa ici I love you so much. Othe makĩrwo moe thimũ ndĩmwĩre muoe aca ndikũmwĩra nĩ ũcio. Rĩu othe magĩkĩandĩka tondũ nĩmerwo I love you so much. Rĩu magĩikara metereire reply. Rĩu reply ĩrĩa yokire ya mbere rĩ yaugĩte atĩrĩrĩ rĩu ningĩ nĩ ũnyuire rĩngĩ. Rĩu rĩ Ngai endete maũndũ mau makoragwo na githĩ ona Ngai ndatwĩraga nĩ atwendete maita maingĩ mũno. Kĩrĩkanĩro-inĩ Ngai aikaga agĩtwĩra nĩ ndĩmwendete Ngai endete wendo ũcio ũtũre kĩhiko-inĩ tũkĩrana nĩ ngwendete. Atĩ rĩu nĩ kũnyua ningĩ ũnyuire rĩngĩ handũ acokie nake na niĩ nĩ ngwendete nĩ kwarania kaũndũ kau kariganĩire o rĩrĩa ona he ũngĩ worĩtie mũthuri wake nĩkĩ ũtanjĩra nĩ ũnyendete akĩmwĩra kuma rĩrĩa ndakwĩrire nĩ ngwendete rĩ korwo nĩ ndatigire nĩ ingĩrĩ ndakwĩra koguo ĩyo ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo noyo etũire. It is very bad. It is very bad. Rĩu rĩ nĩ twaririkania atĩ nyũmba ya mbere nĩ kĩhiko. Arĩa ĩngĩgĩthiraga nĩ ũndũ wa kaũndũ ona gatarĩ na kũrĩa karĩ. Kaũndũ gatarĩ na kũrĩa karĩ. Kaũndũ kanini mũno tondũ ũngĩra mũndũ o hwaĩ-inĩ woka nĩ ũmwendete kana muonana rĩ nĩ ũrarĩhio kĩndũ. No rĩu mũngĩthiĩ mweherere maũndũ mau mũcoka rĩu mũkona mwanjie kwĩtania tũũndũ tũnini irio nĩ ndũrũ cumbe ti ndũrũ nĩ ndũrũ ti ndũrũ ndakwĩra nĩ ndũrũ nani ndauga na mana matindo tũthiĩte o hau nake ũrĩa wahũrwo akoya mĩrigo ageka atĩa magaikara mĩaka 100 magakorana makerana by the way nĩkĩ twahĩtanĩirie oka ngũgũrĩre gacai by the way nĩwamenya niĩ ona ti ũndũ mũnene twahĩtanĩirie o kaũndũ kanini tiga nĩ kũrĩa waugĩte irio icio ciarĩ ndũrũ niĩ tamaga gũtirĩ ũndũ ũngĩ wanjĩkĩte nake akamwĩra nama tikona niĩ ta ndirĩ ndarora mũndũ ũngĩ ũguo na maitho na nĩ gũtirĩ ũndũ ndaunire ũnjĩkĩte mũru tiga nĩ kũrĩa waugire irio icio itiarĩ ndũrũ. Nake akamwĩra atĩ no nawe rĩ irio icio ciakĩrĩ ndũrũ nama itiarĩ ndũrũ ciarĩ ndũrũ itiarĩ kĩ pua. Rĩu nĩkĩ tũrahĩtanĩria nĩ wendo tweheririe na wendo ũcio nĩguo tũrerwo atĩa tũcokie wendo ũcio tondũ rĩu twacokia wendo ũcio kũiguanĩra tha kwendana kwĩrana tũrĩkoraga tũũndũ tũu tũnini twa suppress anyway ti kũhunjia rĩngĩ nĩ kũhotha rĩu tũrute mũhothi tũrutĩre Ngai tũmwĩre nĩ wega tondũ nĩ atwĩkĩte wega ona ihiko iria tũrũgamĩtie nĩ ũndũ wa Ngai ona arĩa tumĩte thĩinĩ wa ihiko icio na no tũrũgamĩte Ngai arĩ ona hinya praise the Lord tondũ twĩho nĩ ũndũ wa Mwathani. Koguo rekei rĩu tũrutĩre Ngai kwaya mũtũtongorie na rwĩmbo iria cia mĩhothi nyĩmbo iria cia mĩhothi nĩ njega tũkĩina icio tũrũgamei na igũrũ. Ngai tũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera nawe Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda
tũrathi mawĩra-inĩ twamũtegera na wendo mabiacara maitũ magĩthereme twamũtegera na wendo Ngai nĩarĩ tũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai nĩarĩ tũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo rĩrĩa twahandaga tũmatũgethe twamũtegera na wendo tutiboca memenyi atwehererie twamũtegera na wendo ng'aragu gwitũ ĩgĩtuĩke rũgano twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩ tũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩ tũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩ tũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Mwathani ũguo twakũinĩra ti itherũ nĩ ũrĩ tũrathimaga twarehe indo nyũmba-inĩ yaku twĩna wendo nĩkĩo nĩ twacokia ngatho ona nĩ ũndũ wa ici iheanĩtwo nĩ ndungata ciaku ci mĩhothi ona ici ciaheanwo mĩthemba ya mĩtu Mwathani na indo ingĩ twacineana moko-inĩ maku Mwathani ma magetha twahoya Mwathani ũtuĩke wa gũcirathima reke Mwathani cigĩthiĩ kũrĩa we ũgũciatha cithi o ta ũrĩa we wendete nĩ thengiũ Mwathani ũndũ wa iria ciatigara mĩhuko-inĩ itũ Mwathani twahoya ũtuĩke wa gũcirathima ona ũtuĩke wa kũririkana ũrĩa waremwo nĩ gũtambũrũkia nĩ ũndũ wa wagi ũtuĩke wa kũmũcerera na njĩra ya mwanya na ũtuĩke wa kũmũtungata nĩ tondũ we nĩwe ũtũheaga nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa arĩa mahenete kũgerera paybill ona twamaneana moko-inĩ maku twahoya ũtungate o mũndũ kũringana na o harĩa ũkũhota Mwathani ũtuĩke wa kũmaririkana na Mwathani tũgĩkona gĩa gũkũrehere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ twagakwambararia gĩtũheage cia gũka Mwathani gũkũrehere nyũmba-inĩ yaku ona ũtũheage nginya cia gwĩteithia nacio cirathimĩtwo nĩwe na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho nĩ twarĩkia na anake arĩa makoretwo magĩthoma law na nĩ kũrĩkia marĩkĩtie nĩ ũngĩona makĩũka thĩinĩ wa practicals marĩ o hau nja na no marathiĩ na mbere magĩteithagia andũ nĩ ngoretwo ngĩmenya nĩ andũ marathiĩ magĩteithĩkaga koguo ũngĩenda kũmona bado marĩ o hau Mwathani agocwo kũrĩ na Kikuyu gĩtũraga kũrĩa Vestly na gĩikarĩte kwa ihinda rĩnene mũno nĩkĩo gĩkĩ angĩkorwo nĩ gĩaku kindly wĩtĩkĩre kũgĩra na nĩgetha gĩikarĩte mũno mĩeri ĩigana ũna akorwo nĩ gĩaku please no ũgĩre thank you reke ndĩmũneane moko-inĩ ma Ngai tũheane Ngeithi Kawangware Riruta nĩkuo ndereirwo nĩkuo ndahikĩire nĩkuo maũndũ maingĩ ona nĩkuo kwa mũthuri wakwa koguo mangĩheo Ngeithi rĩrĩa ũkahunjia ũyũ nĩ mũhunjia mũnene ona ũyũ nĩ mũhunjia mũnene nĩ ahunjia koguo Ngai amũhe kanya mũheane Ngeithi citũ
So niguo ya Kristiano. Thank you. Ndau nĩ ndamuneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwenye hinya wothe nigetha mũrorage na ritho rĩa tha na Ngai ũcio amũtongoragie njĩra-inĩ cianyu ciothe na amũikaragie thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu na arore na amenyerere ihiko cianyu to Ngai nĩwe ũroraga na Ngai ũcio ona arĩa matarĩ ihiko-inĩ amaceragĩre na akameka maũndũ ma ũtugi. Ngai ũcio arore athuri anyu, ciana cianyu, atumia anyu, ona Ngai ũcio amũtongoragie rĩrĩa mũkũruta mawĩra na muonage umithio na mĩaramano. Ngai ũcio arathime mawĩra manyu ma mabiacara, arĩa marutaga biacara Ngai amarathimĩre cio, arĩa makĩte manyũmba ma gũkomborithia Ngai amũrathimĩre, arĩa makomboraga makarĩha ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ona arĩa tũrĩhaga nyũmba Ngai atũheage mĩaramano nigetha tũkarĩha, ona arĩa nao marutaga mawĩra ma kwandĩkwa Ngai aromũheaga favor na arĩa mamwandĩkĩte, ona arĩa mũrarutithania wĩra nao, arĩa nao twandĩkanĩte Ngai arotũheaga favor nigetha arĩa twandĩkĩte magatũrutagĩra mawĩra na wĩhokeku. Ngai ũcio aromũririkana arĩa othe mũtarĩ na mawĩra ma kũruta nigetha amũhingũrĩre mĩrango, amuonie mawĩra ma kũruta, mawĩra mena kĩene, na Ngai arotũma mũtikanage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua kana gĩa kũhingia mabataro manyu. Mabataro marĩa mwĩnamo mangĩ matiganĩte Ngai ũcio aromũhingĩria, Ngai ũcio aromũthiĩ mbere, moritũ marĩa mangĩkorwo marĩ igũrũ rĩanyu Ngai ũcio aromwehereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai aromũtongoragia na mũnyitage na guoko gwake kwĩ hinya na ikarĩa mũhandĩte nigetha mũtikae kwenyenya ona kana kũinainio nĩ Saitani. Ngai ũcio amũheage ũhotani na amũheage riri nigetha kũrĩa guothe mwathiĩ mũgakoragwo mũhumbĩtwo riri wake. Ngai ũcio aromwenda na Ngai ũcio aromwĩka maũndũ mega. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nigetha mũtũre mũmwendete Ngai ũcio. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa igũrũ rĩanyu na gĩtwaranage na inyuĩ kũndũ guothe mũthenya ona ũtukũ kuma rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twakũhoya turerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani aroikara na inyuĩ, ũriai ngoro cianyu na igũrũ, gĩthiĩ rĩu mũgatungatĩre Ngai mũmwendete na Ngai ũcio aromwĩka wega. Praise team, mũririkane nĩ ngwetire, please mwĩtĩkĩre tũtigwo, na mũndũ ũngĩ wothe ũngĩenda gũkorwo wa gĩkundi gĩa praise team no nyende tuonane twaranĩrie tũgũcemanio haha itĩ-inĩ ici wona acio angĩ othe mathiĩ. God bless you. Kwaya tuhei rwĩmbo rwa kuuma. Rwĩmbo number 302. Rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesũ